riu aume athia hure na kundu kungi atige na Mount Kenya rira turaga Mount Kenya ri turamwitaga mũkabira na ito wikanyita Gachagua hati kundu kwa giathiaga atinda akithuka ni mũkabira Gachagua ni araumire arathi kuria Taita Taveta arauga horo wa cousins meeting iyo Gachagua arariri kurai na Kalonzo kurai na Eugene kurai na atongoria angiaingi kurai ginya na Torome mumathai magitana cousins Torome ni munairot no aretanaga cousins muronire o Gachagua ndireti eno yo ironire o Gachagua niwe urenda kuruithia bururi let me tell you na hau niho tubati gukorwo turi andu agikuyu ukabira ukoragwo na mundu umwe witagwo Mũgĩkũyũ tungire haha ati twika nyumba tuhigire thucire ndeto ciumeja ati ucio waithira na mucedo na mũmbunge arario kuingira na Majuice senator wa Naikuru rio gucoka nehigirite handu makiaria acio ni akabira no kabira ingi cigithie tuonaga andu maingira kanyumba makauma makariria maundu mao magekirwo gatheti-ini na andu magakira gwatigirwo ni mũkabira no Gachagua ni Mount Kenya mutwendaga ume ni Mount Kenya riu ni athie Mombasa eta andu cousins ni mwanjia haro menyayo ya mugutindikana